Among the ones I have been telling Kenyans, tutafinya computer? Tunafinya computer? Dola unaweka kwa mfuko. Mimi ya President William Ruto ya uruguria wa giseseni kia ukinyaniria mwena wa Rutatu City igukore ni county ya Kiambu kuria gutete ni ikinyaria guteithia na makeria bau jithi guthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. This is exactly what it is. And I know there was a Taptengele situation somewhere. This is what it is. You know, many people, as was said here by Governor Wamatangi, many people were wondering, what is this we are talking about, the digital space, and working with all the infrastructure we are trying to put in place. The single most and urgent challenge we have as a nation is millions of young people out of school, out of college, out of university, and they don't have an opportunity to work. Ruto niaugite ati ino ni imwe ya mitaratara ya thirikari yake rungu rwa mũbango wa beta, akiuga ati thirikari ni itanyĩte gwathĩka mĩtaratara mĩerũ ya gũkũria na njĩra cia ũkinyanĩria. We are proactively working towards making it easier, making it possible, and making it profitable for companies to work with Kenya in that space. Oho niaugite ati ni makuongerera hinya wa mawatho marĩa marĩ kuo ma ũkũria wa wonjoria, haha akiuria igithia ona makeria gũka na kũigithia na bũrũri wa Kenya. One of the 5 pillars of this administration is that digital economy. We have committed to not only expand fiber optic footprint in Kenya by an extra 100,000 kilometers. In fact, our ICT hub infrastructure is meant to go all the way to every ward in Kenya. Muoroto wa gĩceceni gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakinyanĩria ikĩro ciaguo na mabũrũri mangĩ na makĩria harĩ thoko ya na ũtungata wa nenda-inĩ. Nĩ igongona rĩgũkinyĩtio nĩ atongoria ngũrani arĩ ni hamwe na barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman ũrĩa ũgathĩrĩirie thirikari ya Kenya nĩ ikinya rĩayo rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na gwĩkĩrĩra harĩ ũkũria ũtungata wa nenda-inĩ. I remain very bullish on Kenya's economic prospects, but I am not the only one. Many of you may have seen the article in Bloomberg. Bloomberg is a world leader in business reporting that touted Kenya as the Singapore of Africa in the June 2023 article.